Chair, I want to Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ mathabu, gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ ararĩ na ihinda iritũ agĩtarĩria ũrĩa ciringi mirioni 10 cia kĩgĩna kĩa waki wa ceceni ya iganda cierekeirio igongona-inĩ rĩa andũ a nduthi. You raided the KIPES account to finance a boda boda function. And that honesty is important. And members, for us, now it is upon us to make our determination and to make our recommendation. It was to be refunded, but even that refund would not cure the illegality. That refund was not done, but now we have an idea on what the money did. We are going to fully refund the 10 million. Okay. So then, then that we members, had as we are borrowed doing from our the report and sending our Chair, report to the House, we'll determine what to do with the illegalities. Chair, also, we realized that it was an illegality, and I want to promise that going forward, that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think under immense pressure, but we will never do it again. Nĩ ũhoro ũrarakĩte gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi kuma taũni-inĩ ya Embu makĩyumĩria kwĩyeherania naguo gũkũ makiuga nĩo mecangithĩirie mbeca cia gũtabania igongona rĩao. Gavana wetu arathi varia Senate akavenania na ritwa rietu ria andu a boda boda, akauga no atuvere milioni 10 na guti mbia na tuva. In fact, ni tungiaria uma uma uria wivo, tutianarengiria mbia ya gavana ate mwa uguo kuma twamuthurire nginya undu uria wivo ni ati ndanauka gucokeria nginya andu a boda boda ngatho twamuthura niguo kana tiguo. Koguo akithie varia Senate ni akue mutharaba wake we wega. Marenda gavana Mbarire atarĩrie ũrĩa ciringi mirioni 10 ciahũthĩkire na igongona rĩrĩa o ene mecangithĩirie mbeca ciao ciringi mirioni 9. Mbeca icio mũraiguire mirioni 10 tũticiũĩ, ithuĩ tũtiekĩrwo maũndũ ta macio, ithuĩ ona tũraciguire ira, tũraciguire ira. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mekũiya mbeca rĩ, nĩ maiye na njĩra ĩngĩ. Kũu nĩ gũtwagĩra heshima ithuĩ ta atwarithia boda boda, yani mametabuta mwathete kũndũ guothe mũkũiyĩra mbia, mũkona no mũire na andũ a boda boda. No na thengia wa gũkorwo gavana Mbarire nĩ etĩkĩrĩte marĩ mahĩtia mbeca ici kũrutwo na kwerekerio wĩra-inĩ itabangĩirwo na atĩ nĩ igũcokio, maabitha a thirikari yake nĩ meyumĩrĩtie kũmũtetera na kuga gũtirĩ mahĩtia mekĩkĩte amu ona tabarĩra ĩno yarĩ ya gũteithia. And that was an empowerment like any other, because boda boda is, we, as we say, it's a key sector. We've never had a summit of that kind in Kenya. And as we talk, they are running their circles, as they will be telling you, across the county. That is where they save and borrow. Besides, that summit realized other benefits, because each ward has a car wash machine, which is supposed to be run from the sub-county level leadership. Maabitha aya mehandĩte na kuga atĩ watho wa mbeca cia mũingĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mbeca kuoywo kwa ihinda kuma tabarĩra-inĩ ĩmwe, bata nĩ mĩtaratara ya gũciruta ĩkorwo nĩ ĩratĩĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.